Arĩ kaunti-inĩ ya Lamu, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kĩbico nĩ atarĩirie ũrĩa mbeca nyingĩ cianahũthĩka kũgiria na kũgirĩrĩria ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ kumana na njatũkano cia kĩũteti iria cianakorwo kuo. Thayũ ũrĩa Akenya makoretwo naguo ũkĩrĩkana nĩ kumana na ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, ũndũ ũrĩa aroiga nĩ ũcũngĩrĩirie ona ũkũria kaunti-inĩ itiganĩte. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Minister wa ũrĩmi Peter Munya. Sisi tulikuwa tunatumia 10 million shillings kulipa polisi wakuje wapige watu wakifanya demonstration. Hiyo ndio Kenya tulikuwa tunaishi. Leo hii unasikia watu wakiambiwa hapa handshake wanaanza kukaa wana yumba. Leo hii tear gas inaozea kwa store. Tumekuwa na utulivu na ndio tumekuwa na security imekuwa inaanza eneo hili kwa sababu ya ule utulivu umekuja kwa mambo ya handshake. Gũkinyanĩria na rĩu President Uhuru Kenyatta ndarĩ araumũkania ũrĩa kanyita mbaru atongoria ya makiuga ometereire mwerekera kuma kũrĩ we wa no mabatie kũnyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Lazima yule mtu tunamwamini, yule mtu ametuonyesha vitendo, tuangalie lips zake zinatuambia nini na tufuate. Kama tunatrust yeye kwa uongozi wetu, vile tumetrust yeye tukampa hiyo kura, pia tutatrust yeye kwa judgment yake. Kwa wale wanatafuta hiyo viti kubwa yeye mwenyewe atatupa guidance na sisi tuko tayari kufuata hiyo guidance yake, tuelekee kule anataka tuelekee. Mikono ikikutana mwili inaweza kataa, kichwa inaweza kataa. Basi sasa ikifika hapo sisi tutafanya uamuzi. Kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩerekerio Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i ya kũũrio atige wĩra thutha wa kwanĩrĩra we aranyita mbaru mũtongoria wa ODM Raila Odinga, Kĩbico igĩte ono mĩario ya kũgeria kũmũguoyohia na ndĩngĩgiria mathiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ. Kama mumeshindwa na kazi ya kulinda Wakenya wote na kufanya general election in a fair manner, in a non-partisan manner, mutoke muvae badge ya ODM mwende mkuwe agent wao. But we cannot allow the people who are ministers in such critical ministries at such a time like this to be partisan. Tutikwenderio guoya andu maikare moyo guo na mamenye atiriri ng'ombe ndionagio kamukwa sijui resign sijui toka uende wapi. Waziri ana resign aenda wapi na anaweka usalama? Hiyo si ndio kazi amepewa na rais? Saa zile atashindwa na kuweka hiyo, ndio tutaanza slogan kama hiyo. Matiang'i no ũmwe wa maabitha arĩa marĩ wabici-inĩ cia thirikari arĩa matũmĩte IEBC kwandĩkĩrwo marũa ĩkĩũrio gũtiga kũgĩa na mĩcemanio na andũ arĩa marĩ wabici-inĩ cia thirikari na arĩa marekereirio mĩrũgamo yao ya ũteti, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana waya gũcũngĩrĩria andũ gũkagĩa na nganja na maumĩrĩra thutha wa ithurano nene. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.